kwari oro Mahinda. Mahinda. That's what I want to talk about. Aramadikaga note, you can write times or you can use the word seasons. Unaweza kuandika wakati, masaa na nyakati. Todo. There is a confusion between now and now. Ni hare otukanu okoragwo hare reu na reu. Ni turatwarana. Mufeje tuko pamoja. Ni kuri otiganu wa reu na reu. Todo reu no gokorwo ari reu dagikeno na no akorwo ari reu omuthi. Na ni reu omuthi ni reu. Tono ngure atiro nducio renda tweke ni tugwika ri. Na no akorwo reu it is the whole week. Reu ni hindi turekondo ucio reu. If I ask you, joragia chairman no muraka kanitha. Reu ni hindi tumatha bahuni ni reu. That does not mean it's now, but that means it's within the duration of the activity. Are we together? The duration when the activity is taking place. Ni anorire reu tikuga ate ni hindi ono akinora. Season ini o yakona, especially mundu rajerire werire mweni ari reu roro ri igana. Ni ndironete mweni ndamu what has happened. Ajira ni anorete reu. Reu means it can be during a certain season on an okorwo mwaka oyo wothe no wetwo reu. Kana tiguo na tuge reu otiraura. We are not talking of this minute. Torari horo wa time hetoku hanini na ebere hanini. Na jukete mufutithio go hanini tari mwalimu wa fasihi. Ni tako fasihi. Okay. Ndumuthomithia hanini go mu understand. Odo kumutaithia better gukira kumenya adjective, present tense, past tense, past participle, present continuous tense. Mau mothere twathomithirio na mange matitugunaga. But what I want to teach you now ni kindu gigukuguna. Ndauga reu no akorwo ni reu ndaikeno. Na no akorwo ni reu ya ihinda rio muthi riothe. Na no itwike reu ni wiki no ngima. Ona mwaka uyu uroka no witwo reu. So if God have said negukurathima reu, Ngai angiuga negukurathima reu, no gokorwo ni reu ndagikeno kana ne before the end of the day kana ne rocio kana wiki ino kiria ngwenda menye oya season yaku omete reu. Atere handu tuhĩtũkagwo nĩ ateti kiasi. Andũ arĩa tũrathurire ndakeno twĩ nawe nĩ moĩ no gathurwo 2027 na no running mate tondũ madiraga na rĩu. Na ndĩrenda gũcenjia mwĩcirĩrie-inĩ yanyu kuma nĩ no mũthĩ ĩndirage na rĩu. Na nĩndakũhingũrĩra kũmenya rĩu nĩ kũmenya nginya ha. Otherwise mwĩcirĩrie waku no ũkũhĩngĩce akorwo ndũrĩ win the time, ndũrĩ ihinda-inĩ rĩu, ndũrĩ season-inĩ ĩyo. Ngaru ya andũ aingĩ nĩ mahandaga irio hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ rĩo, cikabuthĩra mũgũnda na ikaharario tondũ matinamenya time ĩrĩa ĩtagwo rĩu. Na rĩrĩa wĩ rĩu rĩ, he maũndũ merĩ mangĩgũkora hĩndĩ ĩyo ĩtagwo rĩu. No ũkorwo gĩkeno-inĩ kana ũkorwo kĩeha-inĩ, no ũkorwo mũciĩ kana ũkorwo wĩra, no ũkorwo thero kana thibitarĩ, no ũkorwo kanitha kana mũng'etho. What is happening in your reu? Reu rĩaku rĩ, what is happening? Are you seeing God anywhere? Are you feeling God? Are you feeling any success? Are you feeling any breakthrough? You know what I'm saying? And those who knows my slogan on a poster vibrant posters. My slogan has been always, there is fire in my bones.
and man of all. How many knows that? That's my slogan. Man of all seasons. Utira modo ke no gekorio ne modo ke okaguo. Na hatire then magno mareto amakwa. I'm a man of all seasons. Magno mareto amakwa. Adukali to herono moko igiha. Todo na gai etagwo gai, El Shaddai, Jehovah Jireh, Elohimu. Na mutire mwanegena. Ani jitago JJ GITAHI wa Drokasi, man of all seasons who have fire in his bones. You know why I called myself a man of all seasons? But one thing is very important. My son is a footballer. Professional. A serious football. Ajera gaterere. Dadi Syria mpira ni moja. Usiodoe macho kwa mpi. That's the secret of football. Put your eyes. Come on, talk to me. Put your eyes. Na koko tore kanotoro ino na toratora. Tohanado matengereti ekedo. Kira weteketia kira weregereire o kira tengeretie we orenda muthuri orenda mutumi orenda wera orenda breakthrough orenda ministry orenda guthiurura orenda atia tukeherie maitho undu-ini ucio ona wathie hanene. The best thing I see with the footballer ni ati mufira mundu ni athia kuheo na uri uramuhe haha hakaingira mundu ungi akaogotha hakuhe ngoru ire ingi othe magatwarana naguo guo hari oragwa niho matengerete. Na no ukoro mufira wina andu agoroki utengereire thi naguo we iguru ukaguthirwo mwena uyu ugakugera iguru ugicoka we nawe ukahunduka ukarehana naguo ugikinya haria goalkeeper akauguthariki ukagera iguru ugatwarana naguo na andu acio matengeraga ndagika 90 maitho me mufira-ini we utengeraga 10 uka give up 15 minutes in the same thing. Wana ni moru muno muthako-ini. I was just walking outside my house. Ndiracamanira kahega gakwa kara kanini. Karakarite. Kainukite uguo ke maguru ginya gatire na bike yako. Ndakore wathie ko pray. Araja nimekatirika. Ndamuria nini? Hawanipei ball. Ndamuria kukupea aje. So anapigania hivyo huyo anapigia ule mimi nakimbia tu hawanipei nigoke. Ndamuria kiinuke ni uri heo waku. Uko thi gutiri mundu uragucaira. Watu kawa wana utaria bure. Hakuna mtu anakugongea mimi motijoria. I've been there. Nimekuwa kwa hii waja. I've been in life. I've been with people. Oleino kago kinegena gatabure. Tukorogo yuthi na ona koko ikao marahika. Ogothirwo muthuri. Tohoyaga nakera no gutongara tonga. Urenda heo agakugaira. No. What you want? Put your eyes there. Come on. Gorokera mundu mwire iga maitho maku mufira-ini. Na koroko principle ege kumufundithia bravery is a principle of a footballer. Aujera mwa ni moe Paul mutheru Paul agerekanirie ohoro wa rugendo ruru na igiginyano. Etiguo akiuga atia kuona riu twena ireike iga microphone mahana kuona ni turigiceirio ni aira ingio mahana itu inene ri ni twiyaure maundu maria maturigicaga nigetha tuhote gutengera kihitaitano giki tukiririirie no aigua jana You know, he's a catechist. Narakagwere quoting Bible verbatim. Quoting this verse verbatim is not easy. Atakuona na turikisirio ni aira aige. No guthomere. Ahibrania 12. And you can go there very fast. Hakiri uguo ri. Kuona ati ni tuthiururukiirio ni aira aingi u. Mahana ta itu rinene ri. Ona ithu ni twiaure kiria giothe giturituheire. Ona wihia uria uturigicaga muno. Tugitengere kihitahito-ini kiria twigiirwo mbere itu tukiririirie. Ta imagine oguo horo wa kuria tuthiaga ni macindano.
Nikiruka tuya urei kira kikiturigiciria na ndimwiraga mwirutaga na tondu turia tuhuthu. I spend my nights watching games. Andu acio mokoragwo nginya na thuti muthenya ona magiuka kiwanja moka na thuti no he changing room agathi akeaura maria mangimurituhira karuta thuti akohora mucibi akaruta rongi akaharukia kanyatha ka naironi na ka first tukandike haha Kenya guku ngigwetha gutire kindu nigetha aguthure kiria okire kuhitahitana. My point is andu acio matengeraga na mahuraga mupira makoragwo marigiceirio ni andu aingi muno mako maikarite kiwanja nginya kure iguru. Have you seen them? Ushawahi waona? Thousands of people mamathiururukiirie iguru wa kiwanja kiria marahurira mupira no ndire ndona mundu muhuri wa mupira arogamite arie nao atarori attention yo ria maroiga. This is the issue ngenda gukwira we nginya ngaruia. Whatever people are saying behind you and in the Facebook and online, acio ni augeriria a muthako wagire. Let them keep shouting. Put your eyes on the na nginya thirikari na kiama kiria kirugamagirira mathako gitietikirite interaction ya muthaki na andu acio. Mubira wathira unyitaga guo ni referee othe makaingira kirima tuonaga maingira kana mamu wanyu mahauka na iwe sister mutigithiko geithania ona mutumia yaku ni muingirire kirima kiingira hau na kahingwo athaki mainuke matari kindu tiga kuhura mimero. Eroreri mashabiki mainuke tiga kuhura mimero matirigai ringi. Referee athia heo mushara no ndari thumbi no uri uguthakaga aheo thumbi. So despite what, keep your eyes on the ball. Let's go to the Bible in the book of John, chapter number 11, verse number 23. John, chapter number 11, verse number 23. I believe, Jane, you'll be very fast. Oh. 23. Jesu akimwira atiri. No. Look at me. If you're writing down well, if you're not writing, look at me. And you can also look at the screens. Kama Engineer Joro amefika kwa control. Najua utaweka hiyo kitu hapo. Jesu akimwira atiriri. Muru wa nyukwa ni akariuka. Muru wa nyukwa ni akariuka. Riu nituoka haha. Muru wa nyukwa ni akariuka. Ndio kana horora ndenda kwaria ni kumuritohera no njo nyumu tire ciana. Nyinyi si watoto wa kiroho. Si mmekomaa kabisa. Yeah, you are not spiritual kids. You'll get it well. Yesu akimwira atiriri. Muru wa nyukwa ni akariuka. Muru wa nyukwa ni akariuka. Ni present kana ni future. Yeah, in the future tense. Ogo dara mwira muru wa nyukwa ni akuriuka. Amwira ni akariuka. Muru wa nyukwa ni akariuka. Na noguo ndoka gukwira maundu-ini maria mothe makuhinyiriirie matuhinyirire maturitoheire ne makariuka. This is a message for you. Maundu macio ne makariuka. Riri waku ne ukariuka. Gikeno giaku ne gikariuka. Thayo waku ne ukariuka. Jesu akinya Bethania akora Lazaro ni mukuo akitokwo ni aria nyina omwageturia maru akimura mwathani kora ari gukuri muru wa maitu ndakirakuire na kimwathani akimwira atiriri mwaru wa nyukwa ni akariuka no meciria-ini ma muiritu uyu ndamenyete difference ya riu na riu na no hatuhikicite thiini wa witikio na haha ni kamutego tukuruga na inyui ni matha mararia nake kana ni meria ni matha matha arairo muranyuka ni akariuka nake agacokia atia nake Maritha akimwira ni njui ni akariuka gukiriukwo muthenya wa ithiriro. Iguai ni njui ni akariuka ari ake makariuka muthenya wa ithiriro na marana ni tena mwathani uguo mwathani muranyuka ni akariuka gakuga ii niguo ni njui ni akariuka muthenya wa ithiriro. Matha ndanahota kumenya mwathani arauga atia akiaria ni ageka. He talks of now. And there is difference between now and now. It is now or now. I say it is within your time. It is within your season. It is within your existence.
Did you hear me? If you have a mother or a father, show me your hand. Wale wako na wazazi, weka mikono juu, weka mikono juu. Kabisa kabisa siweke chini usichoke. Ukora na musiali tukora na ngoma. It's a good thing to have. I'm saying this. Asiali wedo korathimo musiali akwete. Kirathimo kiria nyukwa anerireria thini waku, kirathimo kiria thogu anerireria wekwo, it will be done now, within their time, within their season, within their existence. I say that in Jesus' name. Muruanyu kwani akarioka na kamaria akoga na ni oyo to mwegwire kona to maiguithagio na ruo muno. You know, do you kana ni thina? You know, sometimes Pastor Sa says I'm complicated, and yes, I think so. He says, Pastor Sa, I'm complicated, and I think yeah, I am. I am. Yeah, I think so too. No gushira ni oli moitedaga. Takangi utoto mimi. Gile heroli muntu kwekesha. Kafako tuka complication, kukira kutuka is removed. Is moved. Ati oka dada. Umuthi gasamani anaweka kwira. Mareke gura no na Sophie. Sophie ne dada ya magegania muno. Ni ma atugataga goro akamha wakati kwe Sophie. Oka Sophie. Ma akamwenda kiwedo kirerirwo akiendana na Sophie ginya matire kanagia magithi ginya saruni ginya kioro arugamaga njoyo ngeteithio yo ngiacoke ni kwendana oyore agacamani na Saweria akero no Sophie ni nyamu ya mundu ndaimono ya biu no Sophie ona ni tamurogi na ntomu ndautaga ona ni besa arutaga ko kateni tunaguo itiga ai asa hari ondo ti designer theri hari ondo ngiekaga kiundu kiu ekirwo agoka akigeithio ni mweni na maratigana taina mahaga na kamwe kwao oyo mathiko githini wageka ona ndarenda na akamuhituka akinya haha orio ni ki Sophia aragwikire na mwari na keira mukimumunyana. What has happened just today? They know you do the Sophia ni ore mecire ine moyo ni mundu mwana Israel driven, Israel taken away, Israel to make friends, Israel to dump them. No ekoro imudu akoro we no ko thire ini munene muno enda pore pore ona koro ni kwendana na mundu pendana pore pore enye mundu kahora koro ni kurekania pore pore to tuko mundu akwa ko dampore mu you hurt. That's very hurting. Uko hanateti are makutiga makura maundu haria ningwaka na haria ningaka thukuru haha acoka thi uguo kumuona regene TV ni. Don't live like politicians. Ikara we mundu gumu tukahane turiana ke tukihitana kugu tukaibaga he mathwariga metagwo cierunde githwariga giki gitibatara kuhitwo muno fatana kugereria okio gikerekia ona gitie guthitwo gugitengeria tumuga gikegoithia na gikaiga ngingo wega tugathinja kuria tumukoma hana oguo ginya airetu ginya ladies atona ndutiunagwo muno no ugu halo sasa nimekunoki na ukaga nimekunoki tu sema ngai nego kuhikia mangai hikia tudi kwa corona tari theru ngai tutithie corona ai kagothi gwaku ari undu. Yes, you are just to take a moto to digest things. Use your brain properly. Otherwise, you will forever be unstable. Muruanyo kwani akariuka. Mutumia watu ka easily convinced. Now gai nejo ni akariuka rire gwakoro gukiriuko ni ari angi. Hende iriukiro. Ndakimathani amwira sa. How do motari uramenya miri? Ai matha. Oyo muraria nake ri. Nake matha akimwira atire nejo ni akariuka gukiriuko muthenya wa ithiriro. Yani na ni mundu urikitie. Oririkane nginya
mwathani akiuga nĩ tũthi kaburi-inĩ mũnyonie harĩa mũmũigĩte nĩo mamwĩraga kindly mũndũ ũcio nĩ ara atĩ tondũ hau matikwaigana nginya nĩo maragiria kũriũka athiĩ tondũ o nĩ akuire makĩona na maya nĩ akua na nĩ moĩ nĩ gũkariũkwo na ũrĩa woka ndanauga nĩ aramũriũkia okauga mũrũ wa nyũkwa nĩ akariũka andũ aitũ he ũndũ ndĩroka harĩ guo nake twende hapa tusonge hapa mbere nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo korwo nĩ niĩ ndarĩ matha mũndũ oke gwitũ gũkuĩtwo njĩre nĩ gũkariũkwo ndĩmwĩre nĩ gũkariũkwo anjokeria na nĩ niĩ kũriũka korwo nĩwe ũkĩmwĩra atĩa hau nĩ tũthiĩ harĩ mũndũ ũrĩa akorwo we woka nĩwe kũriũka nĩ tũthiĩ tũriũkie no aya bado they are not yet convinced atĩ mararia na kũriũka ũmũthĩ njũkire kwarĩria meciria manyu tondũ meciria maku no magage kũmenya rĩrĩa kũriũka okire tondũ wĩna mentality ya gũkariũkwo rĩ tondũ nĩ ũĩ rĩrĩa gũkariũkwo rĩ koguo ndũrĩ na mathabu no kũriũkĩrwo haha tondũ nĩ ũĩ gũkariũkwo mũthenya wa ithirĩro koguo thaa ici ona kũriũka okĩte rĩ hakiri ciaku itirĩ iracenjio ũrĩa ũĩ ona nderĩtwo nĩrĩ mwathani uga nĩ akariũka ona ndanera mwathani ndanerwo nĩrĩ we auga nĩ njũĩ nĩ akariũka hĩndĩ ya ithirĩro mwathani amwĩra ca nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie ona kuo nĩ agatũra nĩ tũthiĩ harĩa mũmũigĩte makamwĩra ca nĩ aranunga nginya ndagĩka ĩno matirĩ maraguũkĩrwo nĩkĩ aramera kĩrĩa gĩgoka gĩũkire kĩ mũciĩ no mentality yaku hakiri ciaku itirakũhingũra tondũ we mũjuaji we mũndũ mũrahuho mũndũ wa mũcenene konderagwo hahubiriwi anajua I think nĩ ũndũ ũngĩnjĩra atĩ nĩ ngariũka mũndũ nĩ akariũka twĩ nawe ngwĩre nĩ njũĩ nĩ akariũka na ũnjĩre atĩ nĩwe kũriũka akorwo nĩwe kũriũka basi tuingie pale o rĩu ithuĩ twauga nĩwe aya thĩno ĩthiaga na kĩrĩa watua na ũrĩa weyuga mũthenya ũmwe tũgĩthoma ng'ano cia ngerekano nyamũ ciothe nĩ ciathire iruga ciothe cia gĩthaka nyamũ ĩmwe ĩtagwo nguru nĩ njũgĩ mũno me njĩra-inĩ kĩrĩa nyamũ ici ingĩ atĩrĩrĩ twakinya kũrĩa tuonanie wendo na tuonanie itĩo na tuonanie tũtirĩ andũ akoroku nĩgetha tũgĩe gĩtĩo mũciĩ ũcio koguo gũtirĩ mũndũ gũthiĩ gwĩtua atĩ wenyua cai ũngĩndubia kũrĩ wa matumbĩ kũrĩ wa karara kũrĩ wa nyama kũrĩ wa kĩ nũ ũtarĩaga ngima nũ ũtarĩ wa cabaci nũ ũtarenda irio ina maguta twakinya kũu mwĩtĩo ũcio ndũgatwarwo tuorio nĩa mararĩa nyama tũkauga nĩ ithuothe tuorio no wa ngima nĩ mũkũnjarĩria akorwo mũratigĩte kwaragia hora waca wĩ ndi mũndũ mwega mũtikareke njoko nĩ mũndũ atĩ no ranyua cai no wa iria nyamũ ikiuga thank you ona nĩ weka wega mũthuri rĩu tũgũthiĩ na gĩtĩo tũtiroĩ ũguo magĩgĩkinya kũrĩa makinyaga kũrugĩtwo no irio itananjia gũcabwo mũtumia ũrahoithagia kĩrũgama akiuga tũtanahoya nĩ ngwenda tũmenyane na no kwĩyuga rĩtwa tu ndagĩka ĩmwe rĩtwa tu gaikara thĩ rĩtwa tu gaikara thĩ irio itikahore makĩambia harĩa njĩtagwo ngui mũrĩega nĩ ni ngui mũrĩega ndebunda njĩtagwo bunda ahalo nĩ ni ngũrwe magĩthiĩ mokĩte ũguo njĩtagwo njogu nĩ ni hiti mũrĩega andũ nĩ ni ngarĩ agĩthiĩ ũguo nĩ ni mbũri mwahorera nĩ ni mbũri agĩũka ndĩthia nĩ ni thia akiuga hau nĩ njĩtagwo mbogo nĩtwakena gũtũnyita ũgeni makinyĩrĩra nguru rĩ arũgamire akiuga njĩtagwo ithuothe thayũ njĩtagwo ithuothe gĩikara thĩ magĩkĩhoya manjie kũrĩa wĩita mokaga makoria atĩrĩrĩ no wa nyama nyamũ ciothe kauga na ithuothe nĩ anekire nũ nyama igatwarĩrwo ũũ akorio no wa cai nĩ ithuothe
wa cabaci mutitere ithuothe agatwarĩrwo kĩ kaĩ we ũtangĩtĩkĩra kuma rĩu ũkorwo nĩwe ithuothe because this is your time nyamũ icio ingĩ ciaumire kũihũtie tiarũmire ona kĩ irio ciarĩ cia mũndũ ũmwe rĩu kuma nja makiumania ngĩti-inĩ gũkũinũka maugĩra nĩ ũtũkuire wana mũno we nĩ ũtũkuire wana mũno tondũ wakĩga thĩ ĩno wajinga ndio wali wao wakĩga utakurwa watuĩka icirĩ tondũ nĩ hangĩomirio na mũrũthi akĩũria nguru atĩrĩrĩ what is the meaning ya ithuothe hatarĩ mũndũ worire kĩũria augire sawa na mone rĩa mbere nĩ eĩta ithuothe na matimũria ndona mũndũ nĩragwo tũrũgamane nja hanini tondũ tũkũĩ nguru rĩ mũthuri ithuothe wabatithirio rĩ na mone nĩ arĩa ngũkũ ewe wiki nĩ arĩa nyama wiki na maiganĩre tu nginya thara ũrarĩo nĩ ithuothe toko mũtũrĩre-inĩ waku nĩ mũrĩ ithuothe handũ ũhuragia kĩrĩa gĩothe gĩoka gĩaku we ũkahoya na ũkara raini no irathimo ciaku ithiana ithuothe mũrata waku ithuothe nĩwe woyaga mentality matters a lot nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ndũkĩmũtwarĩra marĩa marĩ mocio kũriũka toguo ithuothe atwaragĩrwo irio tondũ rĩkwo nĩ kũriũka haha na ndiramenya kĩrĩa kĩratũma nyone inyuothe haha mwĩna roho wa matha wakwaga gũtaũkwo narua nĩ kĩ mũrerwo ũmũthĩ ndĩrenda kũruta roho ũcio thĩinĩ wanyu atĩ mwathani reke tũcokie ũhoro ũcio wega korwo ũrarĩ gũkũ mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire nake akamwĩra mũrũ wa nyũkwa nĩ akariũka nake agacokia nĩ njũĩ nĩ akariũka hĩndĩ ya ithirĩro akamwĩra nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ona ũrĩa ũkuĩte ndagakuire akariũka na ũrĩa ũtakuĩte ndagakua agacoka akamwĩra ndwarai harĩa akomete akamwĩra ca yaranunga hapa ndipo tuko ũrakĩona mũndũ mwĩtĩkie biũ na mũhoya akĩbehave ta mũgũrũki maũndũ tangĩ expect mũndũ wa praise him you know tũtiganaine mũndũ ũrahota kũneo microphone yake hokerwo kĩgongona akahaica harĩa mũndũ ũcio nĩ mũthĩnjĩri no ũgacoka ũkona ona ũguo egwĩkaga ndarĩ na managuo onake onarwo nĩ akarathimwo kamba akarora ũcio ũngĩ wainĩte mĩaka igana ngarathimwo ketũtũire na ũyũ ndamũkorire gũkũ ũyũ akĩina nĩ mũrathime tũrĩ ihĩ twĩ thukuru tũrũgamĩte ũguo na karanja wa kĩgwa na macari wa gacibi twĩ barĩndi mwarimũ wetagwo Mr. Kamero rũgamaga akauga arĩ Mũnyĩrĩ mwarega kũigua ũrĩa ndĩramwĩra inothi ici mũgatũra mũthambagĩria andũ ngari no mwathoma na mwe gĩthomo no ritũ mũgatwarithagia tũrumia thĩ agatũrĩra mwe tũrumia thĩ karumia thĩ Mercedes erumagia thĩ pupu icio nicio mũgathiaga nacio ihĩkerana atĩrĩrĩ we mũthomu yake iha cikanjĩrĩra hau thutha he karĩtwa ndetagwo thukuru ndigũkagweta gatikahũthĩrwo against me thutha ũyũ cigakunyana ikaje we yake nĩ ĩrĩkũ atĩ narĩtuĩkĩria haha tondũ gwake kwarĩ mũrĩmo ũrĩa ithe ndageraga gĩthaka gĩkĩ cokia tũrĩ tukagĩa ngari na ihĩ icio ciaugaga ũguo reke ngwĩre nĩ ihĩ twarĩ ihĩ nyingĩ we angĩ ona ndiũĩ mathire kũ I can't trace any I cannot trace any no nĩ nderirĩirie mũno nĩ ngagĩa ngari ũrĩa koti karumia thĩ ndamenya gũguo mwarimũ arauga nĩ possible no kũhunjĩrio nĩ andũ angĩ twĩ nao haha yake ĩha ona nĩnganjia kuona whatever he's saying is not true it's not real tondũ ta zoning maya kwanyu nĩ moigana marĩ ngari I remember area gwitũ nĩ ũmwe tu acio angĩ nĩ meithikiri acoke akwĩre nĩ ũgatuĩka ndereba wa ndege nĩ ũgatuĩka engineer nĩ ũgatuĩka ndagĩtarĩ anga nĩ ũgathiaga na ndege ũkeyũria ya mwarimũ ĩha gũtirĩ meciria makĩgu ta mau. When you start thinking that way you lose your chance. You lose your chance. You lose your chance.
you lose your chance. Bebe ni gutwarwo twaragwo mugunda ikahandwo na maciaro mayo marika kugethwo ni gukua makuagwo magacokio mucii mti mugunda ogiragwo mugunda pahau kogo ndungihota kuga oyo kuruta irio no turaga haha mugunda otoia haha ri itokwenda mugunda ocera mugunda uma kanitha mugunda we grupu no mugunda oturaga hau wirago ni kuheana kirio heanaga. Listen to me carefully. Once you change your mentality towards whatever you perceive, the way you perceive things, the way you take things will make you see God or lose him or miss him. Believe me. Atei dorai hara mumuigete akamera ni aranuga na niaugire nie korioka. What will I do? Kana ni atei kimweka inyue nigetha mutuke agwitikia kiugo pio nauga niwe korioka ukameni niwe korioka uteku doubt tondu andu aingi aitu ni aria madautaga Ngai na gutire mundu tari chance ya kudauti Ngai no menyerere ndukana mudauti chance ci njuru wake gucoka ta mothe ni ugire kugwatwa ni kirumi ni aria makahingwo ni nie tareka ndu mugwetera kaundu kanini tu. Johana ututhomaga John the Baptist was a professional doubter. Kwa hiyo ikombe cia heanagwo cia nganja Johana ngiarĩ na gikombe. You know why? Johana anyita mwathani tarugama macira ona mwathani agĩũka ũguo wacira aroka nake erũĩ-inĩ atakinyĩte era andũ onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa igathengia mehia makĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ gũikũrũka araikũrũka rũĩ werũĩ amuona muorota onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa igathengia mehia makĩrĩndĩ. Johana oka aingĩra rũĩ amwĩra ndigũkũbatithia. Johana ũrĩa ndigũkũbatithia. Mwathani amwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega gwĩkaga marĩa mothe merekanĩrĩire na ũthingu. Erwo ũguo akamũikia rũĩ amũingĩria raĩ-inĩ ũguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyenda mũno mũiguagei. Roho Mũtheru agĩikũrũka igũrũ rĩake aumĩra ona matiiguanĩirie ũhoro. Mwathani akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ kĩo nĩ Shaitani akamũgerie. Thikĩrĩria harĩa rĩu mũthako wanjia muthako ukwanjia haha riu. Johana ri arike kubatithia Mwathani umira rũĩ mundu gwitwo muthamaki wari hau muru wa nyina wetagwo Filipo ni amutunyite mutumia wake etagwo atia Herodia Filipo agatunya mutumia wake etagwo Herodia. Johana agithia kianirira gate-ini ni oru muno mundu kuoya muka wa muru wa nyina riria ari muoyo wene weketa oru kai mundu anagirira uguo gate-ini ya State House. Don't be a fool. Herodia akeigua agikimenya we ni uriona mashujaa ndi igikinya kairetu ka mutumia uyu ri kari kamwe getitwo ta ngaruya kainire muthamaki kane ngua kiuno uguo mbere ya ageni. Herode agiukira agikoria atiriri niki ungienda nguhe ona koni nuthio thamaki wakwa nyina agigeka kagithie he nyina akirwo ndugetie kindu kingi tiga kiongo kia Johana. Nyonaga kairitu takoririe nyina niki handu hatwitie indo igututeithia asa miario aranirira ni agutuma tuteo tucoka gwithoguo na ni withoguo thoguo ni wakurimia tindana ruhiu rwa gutwira na gambuti ndinie gambuti negerethi na we no arutwo eto State House kaba kuugira kiongo. Ta imagine gacokire he muthamaki akimwira ngwenda kiongo kia Johana gike ihuri-ini. When you become a fool, you lose. And how do I become a fool? When you doubt what you speak, what you profess. What is evidence? That's my question. That's my question, Pastor. Gloria tiri. Tukoletwa na inyo tukihujia. Na ugacoka kona mudebora mwira gitambaya abehave ta mwana uguo. Ukona muthuri biu nginya wina ndoko na behave ta muguruki wa kawaida. Ukona mu youth biu ngituka mutumia mundu eko ta mwana. Kona mundu biu atungata Ngai haha aina tando cio megwika koguo athithinira hathithina acoka dauti Ngai niwe ucio green spot ni dauti Ngai. Akimaina makirораgira Ngai miaka uguo akarugira Ngai ati gatha ici ndacitoma agatara 2020
gatha ici agathina mbere riu tumite iria akona 2021 gutiri muthuri mwathani Jesu 2022 akauga pana ene wekuriuka no ne aranunga wekuriuka ri tiguo no cio ranunga uranda uti niki pursue I say pursue tondu hari undu mwe twikaga gucoka na thutha ri na guthina mbere tha ici ni hakui asa twarie biu mwari wa baba turugama tu mwari wa baba kumarira wohire kiremba gikiri no gitikia Kristo no gitikira ri riu gucoka na kwa ngoma kana guthi muoyo-ini ni hakui ni guthi muoyo-ini taruta ibande cianyu kihakiri ndwaca kibande-ini kihakiri tarora we wa miaka igana unjire gucoka wana-ini ri na guthi mbirira-ini ni hakui etiguo gucoka ni kuraihu ai peti komekera wena ukura gukuhine kaburi-ini Richard ungetua riu gucoka wana-ini ungekua utakinyite etiguo koguo haria tutigitie no hakuhi sao kiria utonire matuko mau mothe utaronete nigitiga gukumakia tondu kiria kimbere ndui niki na mwathani atwirire bana let me tell you something rekai ndimwire maria mothe inyu mamuthinagia ni maria mekikite thutha wanyu ni maria muonete ni mwe kwe ngari mwe kwe nyumba kuri athuri kuri atumia kwe ciana kwe degree kwe profession kwe iteo ne tondu ni mwe nikio mweriragiria gucoka kuri mau mwe no korwo mwathie na mbere ri na guku mbere twerirwo atiriri kwi maundu matari monwo maundu matari mecirio maundu matari maingira ngoro-ini cia andu koguo ni kwarituhari wacha tusukume mbere wacha tuende mbere maya towe ngania ni ahikire tondu mana ngania na ngari urathenio ni mutondu ni uwe kumana na muthe tiga guthenio ni aranunga athia kumenya kuriuka ni oka na ko twina kuriuka turathie na kuria kuri kindu kiu gikuo kiu gitarono na maitho kiu kihingire kuu nikuo turathie na kuriuka na twakinya na kuriuka ri no turiuma na kiria kiuma ho ndugakigire honokio-ini you'll doubt God ni ndi wadigwa na ni ndiraiguire ati mwathani ni atumire Elisa Sidoni kwa mutumia adigwa ni ndi na miaka ena ndigwa-ini na ndire kai gwakwa gutatumana gu kadauti ngai kauga reke njethe kahuthirwo uru muno ndirire gicohi muthuri turuzaira nake haria aikaigwe tumutumia wa ndigwa ndagecire ti no uguo no uthiku oye no ndigwa kore ndigwa we mwene yo ndwa igira ukirugoro sai nake ndigwa kete okay kwire mwire kuria kireka guku kuria ai si umanze hana bwana mutumia wa ndigwa akwire ne ni ndigwa kumania na hau nginya gwaku guthii na tumia othe ndigwa ni mwe muthuri wa koragwo eu number 1 koragwo eu answer me well aukaga ni ithe wa ciana cia ngoriai na muthuri ugo cio teto guthaka nao ngaria ndio kana rajigua to muthuri wao ndigwa mwene acha henda muthuri amwe ri taru mutumia wake tagwo wa ngeci wa gitahi to niwe muthu riu ingehera ri oyo ni ndigwa ne ngai riu tuka mutumia wa ndigwa cio ndari itheru ne moru ni anyariraga mundu na kanyarira gwakuo nakuo ukanyarira mukaya ndigwa agakunyaririra gwakuo nakuo gwatuika uguo agutua gwake onakuo andu mareka undu kamwe haha aka ni mundu mumemerekia riu hani haria beti anjiraga twambe twendie biacara kende mwikirire ka advert kani tucoke mucio wothe wi muthuri ngai ndiraga na mucio ucio directly muthuri niwe kigongona kia mucio ucio tondu ngai ni atite muka wene na ndangaingira mucio wi muthuri o uguo ngai ni muthuri
Ndangĩtangatanga gwakwa. Rĩu nĩ niĩ kĩgongona kĩa mũciĩ ndemwĩta gĩa goka na ageka tondũ nĩ kĩgongona. Kũrĩa atumia honoku kũrĩa athuri ao nega mũno na meciria kũrĩa athuri ao, but take that akorwo mũigua muoyo kĩu nĩkĩo kĩgongona gĩa gwaku. Ngai ndarĩ wĩra nakuo na nĩkĩo hatarĩ harĩ handũ harĩ handĩkwo atĩ na Ngai nawe mũtumia wa athuri arĩa makuithia gũtirĩ handũ ta hau. Koguo nĩ mũtumia akua wĩbange. Ũhikanie kana ũikare ũcio ti wĩra wa Ngai. No warĩkia gũkua ũguo mũthuri ehere kũu Ngai atonyaga kuo nake ndikĩrĩa nĩ niĩ mũthuri. Na mũndũ wothe nyariraga mũka wa ndigwa akauga nake maithori make manginyĩra ndĩmaigue niĩ Ngai ndirĩ hĩndĩ itagaikũrũka. That is Exodus 22:22. Ngaikũrũka na rũhiũ rwa mbara rwĩtaga njomo, ndĩmũrutĩre mbara ndĩmũragithie na njomo nĩgetha na inyuĩ mũtigwo akanyu matigwo marĩa ndigwa na ciana cianyu cia ngoriai nĩgetha maigue ũrĩa arĩa angĩ maiguaga. Nĩkĩo njugaga na gũkũ kanitha-inĩ, wana ma single ladies, respect them. Heshimu mtu yote ambaye hana bwana. Wana mutumia wothe wa ndigwa gũtarĩ mũthuri, heshimu the single ladies. Arĩa matahikĩte, I believe and I know gũtirĩ mũndũ ũngĩoya troli aingĩre supermarket oe singlehood ekĩre troli-inĩ athiĩ arĩhe. It is circumstantial, not intentional. Heshimu wengine. Tondũ atumia aingĩ arĩa marĩ athuri makanitha-inĩ mabihevaga ta sister cia shaitani. Toka ha mũthuri ũyũ. Toka haha dada. Mũthuri wa kanitha ageithio nĩ mũtumia na nĩ oĩkaine ndarĩ mũthuri nĩ akuire. Mageithani ũguo tu. Wonaga mũkokeire haha. Wanjari nĩtũinũke. Na nĩ kanitha kwaumo. Wanjari tũinũke. Nginya ũrĩa agatigwo yani nĩ ta ihuru rĩa hiũka. Ũkaha rĩngĩ. Ngeithi-inĩ ici nĩkĩ mũthuri gwangĩekwo? Agafanywa nini? Ona kono agĩkwo ndũrĩ nja ya kanitha. Mũromo-inĩ. Namba 2 ũyũ ti gũthura thurire. Gũkorwo atarĩ. Ihinda rĩtarĩ inene ndigwa-rĩ nĩ arĩeheria ũyũ nĩgetha mũhũranaga ithũri-inĩ ũyũ mwĩ kĩama kĩmwe kĩa mawindwa. Ngai ndarĩ itherũ. Heshimu wale wengine. Twathire mathiko handũ mũhunjia ũrĩa wetĩtwo na metagwo my husband. Kũrĩa hunjia metagwo my wife na my husband. Rĩu kenguoni ũyũ nĩ mũtumia ũkuithĩtie ũkadada akaigĩrwo gatĩ haha nĩ mũtugo ũrarĩho wa kũigagĩra mũtumia mũtigaire gĩtĩ haha ithandũkũ-inĩ ikara thĩ. Ithandũkũ rĩ haha thutha mũtumia mũtigaire agatindio haha rũgamĩte na ciana ndĩrokuona hau. Sinikaribie mimi kama nimekufa. Sitaki kusumbuliwa. Kana huko kule watu wako hai wako. Kwa nini wakana wafu? Arĩa akuo nĩ maikare arĩa akuo na arĩa muoyo maikare na arĩa? Mũhunjia ũcio twathiĩte nake gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atindire. Nĩ arona o nĩ mũirĩtu mũnini ũkuithĩtie nake nĩ mũhunjia atindire akiuga my husband. Nginya atũmirwo atinde akĩrĩra. Tondũ tũkĩrĩ my husband mũthuri ti mũhunjia no nĩ amũgerire nginya gĩtĩri rwa hunjia mũnyitĩte. My husband iranjĩraga atĩrĩrĩ. Rĩu my husband ngerigwo weri. Nĩ ũreciria ũyũ last week augaga ũguo. Ukire kũmũthirĩkia na my husband wake. I think bado mimi ndiye bishop wa priesthood. Nginya thaa ici. Okay. Sawa. As long as my term is there, before it expires, goroti ni bishop. Kanitha cia priesthood ciothe, we will never entertain my wife and my husband kwa madhabahu. Shall not entertain. My wife, very beautiful, very care. She's 1 in a million. Wapi? Who told you? Marashida nitakuwa kwa Rashida. Si utwambie tutoe wetu. Aina okira tokiraga. Na ndio mundu uri auga. Uri ahana mutumia ona watu 1 in a million. Wewe urarora uguo karora na kungi. Nĩ kĩndũ kĩngĩrĩria mwana mũgeni. No hairũke hunjio handũ ha kũhunjio tindire my wife
my wife, my husband, my wife. Wacha kulete mapenzi kwa madhabahu. Madhabahu ni ya nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu ni ya sala. Watu magithie na kou. Tidio kiga. Ore go kila tokira tukana watu, tukana nyanya. Na tukatwara kamera hau wewe nawe. Nyinyi watu wa Githima, unajua watu wa habari ni dangerous. Adu amohoro ni mema undu maingi muno no ne magucia hau tu negetha mahe adu a Facebook ndeto cia kwari. But I'm saying this. Ndugatuke mukigu. That finished John. John the Baptist. Ani niro ne yodo taishi da kuonia. Today I will teach you things that can make you live longer and see God. Never provoke anyone. I think those who are taking records never provoke anyone to think evil about you. Listen to me. Dokana provoke modo. Weshiria evil. Weshiria oru nyodo aku. Todo de gimesira geri oru ni oma provoke kama indisho. I don't know whether you got me. Negada anya je ko weshiria oru. You must have